Haya. We. Iki unaka guku. We ungimuĩ. Ndio mũĩ. Oh. Ũyũ nĩ mbũrũ. Ũyũ nĩ mbũrũ Ũrĩa wa kũrĩa Maringo. No ndarahirwo nĩ cibũ. Wendaga gwatuĩka kĩ waneneha? Tũraneneha. Rĩu ndigairio gũkua na gũthikwo. Tũngĩaria ma. He cũcũ ũretha mũndũ. Cũcũ ũretha mũndũ. Amũgũre. Ũmenya cũcũ nĩ akĩte. Agũre rĩu. Ahikie. Alisema shida yako ni nini? Hakuniambia shida yangu. Aliniambia shida ni kukaa miezi mingi bila kutelemuka huko. Bila kutelemuka. Wewe huko unatuma kitu nyumbani? Nilikuwa namtumia. Lakini anasema nikitoka. Ama alisema ulipata mwingine? Alisema hivyo. Nimejua kuna kitu unaficha. Nimejua tu. Kwani ulikuwa na mwingine wewe? Mwanaume ni wa watu wengi. Mwanaume ni wa watu wengi. Watu wengi. Si wa mtu mmoja. Kwa huyo anatoroka, akizukua huyo anatoroka. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Malindi gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbuĩ gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Tafarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital. Nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Farothi. Yes. Moro wa matuko. Mwega mũno. Fiu. Matuko maingĩ. Mĩaka igana? Mĩaka almost 5 years. Ngwĩciria twĩrĩga gũkũ tũkĩingĩra studio njerũ 2021. 2021? Ĩĩ. Oh. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na mũtungatĩri wetagwo tũtigarĩte haha? Wamuoyagĩra haha. Etagwo Francis Njũgũna. Naigua ndingĩriganĩrwo. Ndũngĩriganĩrwo. Nake ndo wake warĩ handũ haha ũguo. Aca wĩ haha ũũ. O nĩ kĩandanda. Wetagwo atĩa? Jesus is coming soon. Maranatha. Ndingĩriganĩrwo no kuo nĩ mĩaka 5. No twarĩagĩra ngũkũ. Ĩni. Nĩ njũĩ nĩ nduge. Ndinamĩruga ngũkuhera kagima harĩa. Wanja rĩu nĩ wega ndikarĩre gũkũ. Nguĩre mama twins tondũ ndakĩgĩire tũ twins. Ĩni. Athiĩ akarĩre mbere. Ĩni anyua gathubu. Nĩguo. Gĩtihega. Hau nĩ piũ. Good to see you. Ndakena gũcoka gũkũ no rĩngĩ. Nĩguo. Na tondũ na nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩngwetha ngĩte. Piũ. No Ngai no ũkinyithagia ihinda. Nĩguo. No nĩ rĩagĩkinya. Mahinda na mathaa nĩ cia Ngai. Ĩni. Mũkoretwo atĩa? Nĩ tũkoretwo tũrĩega piũ. To gũkĩrora akũrũ.
Okay. Ndatigite wina ni ciana kana niki? Ni ndikia kana niki? Ni nduragwo akuru. No iko ndirariganirwo ri. Hindi yo ndokite ri. Sorry. Anga wakoretwo warikania na kuiga daycare. Acha. Kanu aina daycare tu ngurikana ukijiro horo wa ciana ngahandu anga. Ndirarera ciana. Okay. Nduraga akuru. Okay. Hey, okay. Wambiri kurora akuru wacio ri? Ndina ke kindu 2 years. 2 years. Okay. Ko ke tukiwe ndiagetigite kwina akuru. But along those 2 years ni ukihurire thimu. No kanjira no wambirie kurora akuru na ngigikuria weciria horo wa akuru niki andu aingi matikoragwo visions imwe kana cioneki imwe ciukaga tondu ringi wanakorwo na muciari mukuru kana mundu mukuru mutiganirie tigitiko giki undu ati ugakira ukambiriria undu of course he kiria kigiko giatumire wecirie kurora andu acio akuru well na nimako matiganirio muno amwe ao ciana ni cia mehereire amwe ao ni andu gwiciria marabatara nginya kuhurirwo nguo kuheo gia kuria angi matire na gwa guikara koguo mundu gutua itua ria gwika undu tocio ri it's a very serious noble cause koguo that is so interesting na nikio giatuma njuke koguo nikio ni undu wacio akuru nikio wi haha okay ngo citu gukingira karibu sana asante guku ni kwa mukuru umwe ni kuo guku okay na mukuru no ani hagwo nginya diaper riu kwino angi guku guku nakuo ri guku ni kweri aya guku ni gwa thuri ri uyu ni wa 86 years okay uyu nake na 71 okay we aya ici ni nguo nona haha hena nguo haha ici nguo ri ni cia kuhe andu aria matari nguo cia gwikira ni nguo nyingi urutete ku ni ndihagirwo ni andu okay guku nakuo ri guku nakuo ni kungi gekwa thitima okay wait a minute na riu ri gukimahe no mahe uraro naguo medication ngeragia haria ndahota no ngaida tutigaga we koguo aya ni eri guku ni eri ucio ndi umwe kuria mwisho umwe okay guku nakuo ni kioro kiao ndenda kumathondekera kamucurio haria gakwigucia kamukanda karia gakunyita ta karori ya jeci ni okay arafu riu bafu ri no kinyo maigire giti ta kiria to matingikinyira thi matingihota kuinama makinye thi okay riu ni ndigikaga turia nie nguhota haria nguhota riu ri ndiria gasi yathira twaga mbeca ri turugagira haha na tuku okay ni all right wow okay ni buitiagaga tuku tutigiaga muno riu nakuo guku ri guku ni kwa iretu riu guku ni gwa cucu guku ni kwa macucu cucu na wa maruta ku cucu ri haha na cucu wa 80 years ni arakuire 90 years haya okay haha na harari ungi witagwo Wanjiru nake no arakuire andu akuru ni ugaikara nao ukimakaga ni ugaikara nao tondu riu umenye mundu akura ri arakura akue okay ni ma tondu 90 years ri no uyu ari ki uyu ari anga 73 onake okay na mostly ona matirwaraga riu andu ta aya ri kwi amwe uyu andu ao kana kwi maramenya riu cucu uyu ri ni ndoya aya na mwanake umwe ndamuire Johnson aya na mwanake umwe no cucu akomaga ibanda-ini okay nake uyu ri ndamuire Saika ena andu ao ni maumiraga mundu akua andu matendete guteithia mundu uyu muoyo riu akuo monaga mokite guka riu nguo cia cucu ukuruta ku nguo cia cucu ndiagaga ni tondu ni imagine andu makidonate ri tira ithi ona mundu ona ndire ni undu wa kuigua uru ri ndi ndate ici nguo ciao haha ici ni nguo ciao okay ona ndi ndahingura mathanduku macio tondu ndaiguire ruo biu okay riu nakuo guku ri tuthiite biu guku ni metha-ini guku ni ndagutigite
Asa ndwatigite guku. Okane kuria rwango. Kuria gwakwa. Okay. Riu ri. Haya. We. Iki ureka guku. We, ngemoe. Ndio moe. Oh. O ne mburu. O ne mburu Uri akuria maringo. No ndarahirwo ni cibu. Na ni ndi haha ri. Ndeciria atiriri. Kaita ngikwira urehe mburu. Ndi haha guo ni ndeciria uhoro wa mburu. Ndi wagweta rika ria uri ndarika he mburu ndathire. Muthuri uyu ni tumuthondekithĩtie. Yakanjira ari na hania. Tukimutwara kuria Nairobi South Hospital. Ni njiraga. Tukimuthondekithia. Ngicoka ngitiga ndamwikiraga shopping na kiuguo. Ngimutigwo haria maringo. Hau aikaraga. Riu we goku. Mwana we goku. Riu we sawa. No igwire wega biũ. Ndakena nĩ gũkuona. Ngai nĩ areka tũgacemania mũthenya ũngĩ. Tengeneza hiyo. Nati gore njũru wateire. Okay. Sasa ndakena nĩ gũkuona. Baba itũ wĩ mwega? Mwega mũno. Ndakena nawe nĩ gũkuona. Asante sana. Harĩ na baba ũngĩ wĩ haha. Wewe wote baba. Uko salama? That's good. Riu kuma ri kesi ya mburu ndimenyaga twekite. Kesi ya mburu gatwekite 2020 katika kwa 2023. Iwe nĩ twahuruka mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ tũtonanĩte mburu. No nĩ njĩra ya gũkũreheraga shopping. One karibu Gicoke maka muno. Ngigo ngeikwa kwathi atia. Atirangero ni mutumia ungi mweru, mweru, utuo mweru muno. Gakuga mweru ucio niwe watumire gakũmenya. Niwe tureta mwecimiwa. Nguo-inĩ wengi. Nguo-inĩ wengi. Bro, no arikena rĩrĩ. Mutumia ũcio reta mweru ri. Niwe watumire tukamenyana. Yes, etagwo rĩrĩ. Kengũrorere haha. Amasi. Kengũire. Kengũire etagwo atia. One wa Masi. Good. Mweshimiwa. Nĩ niwe watumire ngakũmenya. Rĩu tigo ũcio. Ari ungi mweru pio ta gukira we. Mweru muno utinda wikara hau. Uria waceragira wa Masi. Ucio ni ucio. Ni ndamuona. Ucio na kanjira gatiriri. Anje gati ukorwo no ucio ri. Muhure thimu. Getha wike atia. Umone na hinya mwaririe. Ngonderagwo. Okay. Na riu weka ika namba wagiteire. Namba cio rire. No riu ni aheaga namba ngeru ana mbigia ana au. Getha riu ndumirwo ndume. Okay. Gathimo ni utoirie. Orire. Aya nginya kone korire. Orire. Riu kuma ndagutiga ukoretwo hana atia mwini waiguire wega biũ. Meiguire mwire wega. Eiguire wega biũ. Riu urarĩaga kĩ? Riu ndĩrarĩa o kawaida ũguo. Ngatithio nĩ andũ. Ngateithio nĩ kanitha. Okay. Bonyo gatawa. Mbũrũ thaa ici wĩna mĩaka igana? Rĩu ndĩna mĩaka... Ndatigĩte wĩna 74 kana nĩ baĩ? 44. 74? 44, Mbũrũ andũ anyu tũtiamenyire nĩ a finally na gũtirĩ mũndũ weyumĩririe. Kaĩ we ũtarĩ andũ anyu? Andũ arĩa makuire. Othe? Othe makuire othe. Matigarire. Makuire othe. No we ũtigarĩte? Ni ndigarĩte rĩu nĩ nyiki ũguo. Gatigwo rĩu na arĩa me mũciĩ kũrĩa nĩ arĩa mekũra rĩrĩ. Nĩ mbarĩ Father Munini. Father Munini ũcio erĩ. Acio angĩ nĩ atumia ao rĩu, aya nĩ atumia ao. Nĩo matigirwo. Okay. Ciana ciaku ciĩkũ? Ciakwa ciathire ciothe. Kũ? Nĩ mũtumia ũngĩ. Rĩu mũtumia ũcio rĩu nagire kũndũ kũngĩ. Kũndũ kũngĩ rĩu ahikarĩ rĩu amenya rĩu
kiura tonu ira ndana cio ingi ndana cio Marindi ngithingine ocia ngine brother yakwa ngiro icio ni oe tonu ni ndikire ho ndakuire oe icio ukatia ate kwira ate oe icio tonu ndikire ho ndakuire ni nanjirire nangejirie pito ndamwirie Ejia tonu ndakua ri apotige mburu atiriri andu rahingisa mukenei wa ciana akuria wa ciana ici wikare nacio tonu ndakua acha niriri ate nyita ciana ici tonu ndakua ikarage nacio oe eko mutumia waku kwanja mutumia mutumia ucio no wahikire aikagithina kundu wai na ciana cigana ciana igiri tu igiri metagwo atia Kinyanjui na Wairimu Kinyanjui na Wairimu haya we kwanyu gicagi-inĩ kũ twambĩrĩrie hau gwitũ gĩcagi-inĩ Kĩbereke nĩ Kandara tiguo Kĩbereke ĩ Kandara tondũ ũngĩgerage ũngĩthiĩ Kangari na rĩu Kĩbereke Kandara rĩ mũtumia nake oimĩte kũ Gacarage koguo no area ya Gacarage Kĩbereke na Gacarage is at a very short distance rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui na Wairimu mwina mamutingĩhota kũ-recognize baba wanyu kũmuona TV-inĩ ũguo mũtikũmenya nĩwe ndũĩ ona no mwage kũmũteithia na mũke mũnengere kĩrathimo no rĩu agĩkuire atĩ nĩakuire onake agĩcũkia gĩkua tiga mũthee ndĩiga ciana ciaku ciũke igĩre kĩrathimo kuma kũrĩ we icio kĩrathimo kana ndũngĩenda gũciona no cione no ndĩrenda gũciona koguo mangĩkuona haha TV-inĩ moke na gacukari no marathime mũno mũno kwanja mũtumia waku etagwo atĩa etagwo tũngĩringana nĩtwĩra mũtumia waku mbũrũ tene tene gatene hanini no ningĩ tũtirarega nĩ tene haya ciana ciokire after mũtumia no ciana nĩ ũraririkana marĩtwa ciana nĩndĩraririkana no mũtumia ndũraririkana ciana rĩ ta Njeri mũtumia ĩno nĩ andũ manahĩtania meheranĩrwo kĩhiko ngamũnĩ ariganagĩrwo nĩ mũndũ toko ona enda angĩkũririkana ona angĩkuona rĩu rĩ kuma ndagũtiga harĩa Maringo rĩ nĩ amakoretwo magĩkũrora atirĩ mũndũ ũndũra mũndũ wothe ũndũrane nĩ mũndũ ũguo rĩu gũka akũnengere kanyamũ kanini kana kanitha kanengere kagĩtũ kĩnini ũguo tu that's good rĩu nĩ ndagĩkena nĩ gũgũkora gũkũ na kũmenya wĩ moko-inĩ mega ma nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndamenya ndakũnyita rĩu guoko rĩu ndakũnyita rĩu tareke nyambe hũrĩre rĩrĩ nyambe hũrĩre tondũ nĩtũrega kwaria nake mheshimiwa na akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri waku ahinyĩrĩrĩkire ĩkenyonekana nĩ ekuoya thimũ ndangĩakuoya ndangĩakuoya ũkũmuona kenyonekana nĩngũmuona haha nĩgetha rĩrĩ ĩtwa mwĩtaga atĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ eni ndamuona mheshimiwa mambo warũ atĩa wega biũ ũrĩ o harĩa ndagũtigire rĩu niĩ naniĩ ndahũra na twĩ rĩara-inĩ tondũ he mũciĩ ngũkĩte gũcerana haha handũ hetagwo Haringham Njirũ mũciĩ wa andũ akũrũ na ndaingĩra rĩ nĩ mũtumia mũrata wakwa mahostĩte rĩ ndacemania na mũthuri ti Mbũrũ gũkũ Mbũrũ nĩatwarirwo kũu rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ ndera Mbũrũ nĩ ngũkũhũrĩra haha tũmũgeithie nĩgetha tũ nĩ kũrika rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩga kwaria nawe nĩwanjĩte nĩ mũtindĩke kidogo
riu ndakimwira nigukikuhurira nigetha akugeithia. Okay. Mburu ukiaria na mheshimiwa. Amase. Ne kwa mama Mburu. Aba abirio tare kwa heri. Niko ndo ilo ne kile yoda Chivo. Akinjeheria na hinya. Chivo mwenyewe. Ni. Ndo nachejiri utiwe huyo. Wali hombe. Todo no adira kodo ko ure. Kore amuti ado anako kwa nyine moyo no adira ko. Ange matioe. Gai. Ya na kama ndo ajeraga. Akejera tene atwariro. Ne kukayole. Ni. Wachuka. Nejiro. Wachuka. Noko dirikana mwana kila sio. Ni. Uende moe. Ni. Ata watea. Mnataka kwa mundu kile. Ata watea. Ni. No kihona. Ndoka ndemugeithĩtie na anyona nĩ amenya. Rĩu aranjĩra atĩ rĩu nĩ anyite guoko ndangĩtĩkĩra thiĩ rĩngĩ. Nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you. Andũ arĩa ũteithĩtie othe rĩ. Ngai witũ nĩonaga. Nĩguo. Tondũ mateithagia na ngoro theru. Mũthuri ũcio wamũteithirie. Akĩthondekerwo thibitarĩ kwanja private. Na kũrĩa kwa na thĩna nĩ kwahonire. Ĩyo no korwo nĩ agĩcokete akanyitwo nĩ mathĩna mangĩ. Nĩguo. Ani ũteithĩtie andũ aingĩ niĩ ngĩonaga. Ngai akũrathimage mũno. Amen. Na ndũkanarware. Thank you. Na ndũkanage. Amen. Na rĩrĩa ũkenda tũmaĩ twa kũnyua mũndũ ndakanakũime maĩ. Amen. Thank you mũno nĩ ndakena. Ngugĩte nĩ gũkũhũrĩra nĩgetha at least Mburu akũigue na tondũ we nĩwe watũmire ngamenya Mburu. Nĩguo. Na madam ũrĩa twateithirie nake tũkĩmũtwara Kenyatta wetagwo Veronica nake akĩrengwo haha ũguo kĩreru-inĩ nyamũ ĩrĩa yakũrĩte ho. Mũtumia akũrĩte kĩnyamũ gĩkenda kũhutia gĩthũri na mĩaka 10 atũrĩte atangĩona na mbere cia gũthiĩ Kenyatta. No kĩmũteithia mũtumia ũcio nĩ ahonire piũ. Wow. No gĩtwara ciana ciake cukuru. Ai. Kegwĩre Ngai rĩ. Ngai akuonekanagĩre mũno. Amen. Thank you mũno nĩ ndakena no kĩrathimo tondũ we nĩwe warĩ ndaraca. Nĩguo. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũtũra wĩkĩte wega. Nĩguo. Na Ngai angĩgakwambatia level ĩngĩ tũ nĩ njũĩ nĩ egũkwambatia rĩ. Ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ aingĩ. Nĩguo. Thank you mũno no ũgĩe na mahinda mega. Okay, thank you. Asante. Good. Ucio nĩ tagwo mheshimiwa Jambi kana Wamase. Akoragwo nominated MCA kũrĩa kaunti ya Nairobi. Na nĩwe watũmire ngamenya Mburu na madam ũcio retwo Veronica. Koguo tiga nĩ ũcio nĩ ndingĩkũĩ Mburu tũtingĩwaine. Ngĩamenyire. Na gũthiĩ thibitarĩ gũthondekwo. Ũmũthĩ ũguo hana ndũngĩhana ũguo. Na rĩu ningĩ ngacoka ngakena tondũ mũtumia ũgwĩtwo Joyce ũyũ ũrareheirwo we nĩ Chivo niĩ nĩ njũĩ nĩ egũkũrora wega ũyũ ndĩmũĩ mĩaka 5 ĩthiru. In fact twamenyanire na Joyce mbere ya ngũteithĩtie koguo no twamenyanire nake mbere yaku meaning nĩ ndĩmũĩ wega koguo ĩ moko-inĩ mega. Good. Rĩu ithe ndiagĩkena rĩu tũtiakĩmenya na ũguo rĩngĩ. Piũ. Very good. Rekejarie na baba witũ haha. Baba witũ kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ ũru. Na wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ivan Kagondu. Ivan Kagondu. Kawagĩtirwo wega atĩa? Nĩ wega. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndakorire. Rĩu nĩguo kaguo wetagwo Kagondu? Etagwo rĩ wa ng'ondu, etagwo ng'ondu. Angĩgĩtwo Kagondu kanini. Etagwo wa ng'ondu kana ng'ondu? Ng'ondu. Agĩtwo
na ngĩgĩtwo kagondu kanini. Ũgĩtwo kagondu kanini. Okay. No nĩ mbarĩ ya nyamũ. Rĩu rĩ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Handũ hetagwo Mathĩra. Mathĩra ma Gĩthomo. Gatũra getagwo Kĩa Njogu karĩ thĩinĩ wa Kĩrĩmũkũyũ location. Kĩrĩmũkũyũ nĩ njũĩ Kĩrĩmũkũyũ location. Ndĩũĩ. Ona Kĩa Njogu ndigĩtwo mũno. Ona ndemu nĩ ũmĩũĩ. Ikũigua. Wauma gĩa Gatika hau ndemu ĩkĩrĩ o bara-inĩ. Ndamĩona. Wamĩona? Rĩu rĩ wĩ kwa mbarĩ yaũ? Rĩu rĩ Kenya ngũhe ũhoro ũcio wega. Rĩu tiga ngwĩrire rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa kũrĩa ndaciarĩirwo. Kũrĩa ndaciarĩirwo. No ti kuo atĩ gwitũ, no nĩ kuo ndaciarĩirwo. Tondũ rĩu baba nĩakĩendirie mũgũnda kũu. Rĩu ngĩaga mbeca cia kũgũra itũũra atĩ ndĩkĩige. Na twaciarĩtwo tũrĩa mũrĩarĩ niĩ na my sister. Na rĩu my sister nĩakĩhikĩte, nĩahikire o kũu Kĩa Njogu hau mũrĩma. Na magĩcoka magĩcama magĩthiĩ o Nyahururu kũndũ kũretwo gwa Kĩbaci. Rĩu githĩ to ngiugire gwitũ rĩu nĩ gũkũ gwa Kĩngora. Very good. Rĩu rĩ wekorire atĩa gũkũ? Gũkũ nĩrekorire ndĩna mĩeri aka ĩrĩ, nĩ ta mweri ũmwe na nuthu ũguo. Na mũtumia ũyũ okĩte kũrĩa ndarĩ kũrĩa kĩrĩa ĩno ĩtagwo thitima power line dumping gũkũ Umoja Wanu. Umoja Wanu? Rĩu nĩkuo angorire tũkĩoya agĩkĩrwo nĩ atumia kaora amwĩrire nĩ harĩ mũthuri harĩa. Na ndarĩ kwao na ndagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ. Agĩũka agĩkĩngĩra akĩndehe kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Rĩu rĩ Nairobi wekorire atĩa? Tondũ Nairobi ndokire tene. Rĩrĩa kwagĩire na maũndũ maingĩ macio ma wanari. No gũka ndokire gũkũ. Ti ma wana? Rĩu thoguo arĩ gũkĩendia mũgũnda na ndũrĩ mbia atĩ no wĩgũrĩre rĩ. Rĩu to ũkĩambĩrĩrie gũgĩetha wĩra. Maitũ guo? Maitũ akuire ndĩkana. 1947. Ndĩkana kanini. 1947? Gĩciarĩrĩrwo rĩa kerĩ. Gagĩciarwo kana kanũmĩrĩire. Gũcoka agĩciara gaka kangĩ rĩ rĩrĩa akuĩrĩire Mathari. Koguo akuire akĩgĩa kana? Ndĩ tene mũno, ndĩ mwana. Ndũkĩũĩ mũndũ wa gũciarĩrwo rĩa kerĩ githĩ ti kana? Nĩma nĩ kana. Rĩu rĩ ũguo na mũndũ ũrĩa ũnderete mũno nĩ cũcũ. Haya, koguo woka Nairobi wĩ mũgima kana wĩ mwana? Wĩ mũgima. Na rĩu rĩ woka Nairobi nĩ ũkũgĩa family kana wagĩte family wĩ kũrĩa? Ngũka Nairobi na ngie family ngie mũirĩtu o wa gwitũ kũrĩa kwao nĩ hau Thaithi. Ndiĩ kana nĩ ndĩrona Thaithi. Rĩu ũrĩ ndemu rĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ o ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ wa kwanyu no ũcio magĩbara mũmenyane. Rĩu tũgĩgĩthiĩ gũikara kũrĩa harĩa Chinga Dam. Ngĩhe nyũmba ĩtagwo Chinga Dam. Ndĩũĩ Casino Cinema? Aca. Harĩa taũni Casino Cinema. Taũni ya Nyĩrĩ. Ĩno ya Nairobi? Casino ndikĩhoi. Hau kĩanda rĩ no Chingeri. Nĩkuo mwamenyanĩra? Nĩkuo twamenyanĩra. Twambie kũgeta Chinga Dam no kũrĩa thara akiri ciakwa ciamba gũciambia Nyĩrĩ. Rĩu na tũkĩgĩa mũirĩtu nake arĩ kamwana gagĩtuo Maĩ Matha. Koguo ahikia mũirĩtu wĩna kamwana wĩna kana already? Rĩu tũgĩgĩikara ningĩ tũgĩgĩtigana. Mwatigana nĩkĩ? Mũtiagĩtigana ũguo ũrĩa andũ matiganaga. Mũtinde kwa mwagĩa kanyu? Tũtiakĩgĩa kamũirĩtu ũgwĩtwo Mũthoni Maĩ Matha. Githĩ tiguo ndauga? Rĩu twagĩtigana twatiganire ũguo. Mũndũ akĩrora na gwake? Mũndũ akĩrora na yake no ũrĩa ũngĩ na yake. Ndwanahikania rĩngĩ? Ndianahikania rĩngĩ. Kaĩ woragirwo ngoro nĩ kĩhiko? Yona rĩu tondũ wahikia mũirĩtu ona gwa kũiga rĩu gũkũ Nairobi nĩ ũkombore nyũmba nĩ wĩke atĩa rĩ haya gũtirĩ kũndũ gakĩmũtwara Karĩmeli.
gukirituha kaĩ nĩ kĩ wekaga nĩgetha ũkĩhikania nĩ kĩ wekaga hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra Ikuimbo Ikuimbo hotelo Ikuimbo nĩ ndamĩona haha Odeon cinema wauma Pasili hoteli ĩyo ko ũtarĩhagwo mbeca njega ũndũ ũngĩiga family hoteli hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ mbia rĩu ũkĩremwo nĩ family nĩ kwaga mbia nĩ kwaga hinya ũkĩmwĩra thiĩ ũkarere mwana rĩu reke tũikare ũguo ndagĩthiĩte mbere niĩ ndiamwĩrire biĩ aca tũtiagĩtiganĩte onire thĩna ũrĩa wĩnaguo akiumĩria thĩinĩ wa Nairobi mũgũkuana na o mũndũ ũrĩ na bata akĩonwo nĩ ũngĩ na tondũ tiwe mũrehire rĩ ona ndakuonwo nĩ ũngĩ akuonwo nĩ angĩ nĩwanyita rĩu nĩ kuga nĩaumĩra bara Thika demu nĩ warikwo nĩ na hau Sebulaimu na kĩ nĩ kwa andũ atĩrĩrĩ nĩ watũtwara mahenya rĩu rĩ nĩonwo nĩ angĩ naumĩria koguo matinambia kuonwo rĩu aca kwanja hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩ 73 na wamũrekereria na ngoro theru niĩ ũngĩgĩka atĩa no nĩ kĩmuoranirie no gũtigana ũguo gũtirĩ andũ matiganaga ũguo kaĩ mũngĩkĩra na atĩ reke tũtigane atĩrĩrĩ ithe ndũkĩrĩ mũthomi nginya wa ibuku mũtumia na mũthuri rĩ Jesũ augire nĩkĩ gĩtũma mũtigane gĩkuũ mũtingĩtigana arĩtagwo waku ndũtharia nĩguo Biblia ĩrauga ndakuona rĩu rĩu nĩ watharia rĩu rĩ o ithuĩ tũtiagĩtuĩka abaria ũtakĩrĩ na mũka wena rũrĩrĩ tũtiagĩtuĩka iheria thirĩ kĩndũ kĩega ta kwaria ma nginya mũrũndũ ũcio nĩwamũkenia mũno rĩu ũngĩkĩnjũria gwitũ mũno rĩ no ngwĩrie rĩu nĩ gũkũ ndĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrĩ kũrĩa dumping rĩ nĩ mũtumia o ta ũyũ mwega o ta ũyũ wangorire kuo akĩnjĩra ndakomaga nja kanyũmba kũu kĩrĩa dumping ndĩhĩra nyũmba na akĩikara kuo nake Ngai nĩ mwega na Ngai nĩakoragwo na maũndũ make na akĩona rĩrĩa mũtumia ũyũ agire kũrĩha nyũmba rĩ ndakorirwo rĩu nĩ ũyũ hetwo notice kũu tũkauma Wet Friday rĩu ndauma na Friday ĩyo ũyũ no rĩo okire Monday ĩyo ndiũĩ kwarĩ Monday Tuesday akĩnjĩra nĩrĩo ndamakorire makĩenda na agĩkĩnjĩra tũgũkĩte nĩ ũndũ waku gũkũ ngĩkĩmwĩra ndathiĩ o hau kanyũmba-inĩ gũcenjia nguo nĩ ũkũngora ho ona ndioĩ nĩ kĩ marenda aca njĩra kũhana gũikaire atĩa kĩũka waria ũgoka Friday nĩ ngoka Friday ngugĩre okire Friday ũyũ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ona ndĩringatĩtwo nyũmba ona nguĩte indo tondũ nĩndamenyire nĩ agũka hwaĩ-inĩ nĩndarutĩra ngĩte tũindo rĩu rĩ gũtirĩ andũ anyu brother ciaku na sister ciaku ndakwĩra niĩ twaciarĩtwo ithuerĩ na my sister mayaniko nĩ akuire na mayaniko ndakĩrĩ wa gwa cũcũ rĩu ona ũngĩgĩyua mayaniko ndangĩgũteithia ũndũ angĩgũteithia kina nĩguo matũhĩngĩcaga atĩ tũmaikĩrie CV atĩ nĩ ekũrora ũrĩa kuona maitũguo mayaniko waku nĩ manyina ũmwe na maitũguo na rĩu rĩ maitũguo nĩ ahikire kũngĩ maandĩkwo agĩtigwo mũgũnda wa ithe agũcoka gũteithia atĩa ndangĩgũteithia rĩu ngũria rĩ angĩkorwo na ciana ciake na gũcokia thutha hanini rĩu harĩa mwatigana na mũtumia rĩ nĩ ũrĩ wacoka gũcemania na mwana waku aca no kwĩrwo nderagwo arĩ koina senior cibũ Koinange high school no tũticemanĩtie no wende oke agũcerere angĩkuona aca ĩhi mũno haya thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ etagwo atĩa marĩtwa make mothe etagwo Mũthoni Cero Mũthoni Cero Mithi Mũthoni
wa muthuri gwitwo Ivan Kagondu na ikaraga njiro riu haha coka kwa Hurlingham kwa mutumia uretwo Joyce koguo angienda guka no ekuhurira mundu gwitwo Joyce riu na riu ndio kania hikile no riu githe ti mutimia mundu wa guciarwo 73 riu tigithe ti mundu munia 73 ucio akira rika ria my mom kayo uri munini atia ndi munini my mom no akindu mom no I think 71 70 koguo ni rika rimwe haya we kama mamiguo ucio wakwa akiri wa 73 guciarwo muthoni 73 ko turari horo wa mutumia wina 50 years more than 50 years no tutigethurwo ke kugeithio ne na 50 ona ngikona riste ona ngikona igana ndageithie ningi kirathimo kira na kani agurirwo ake no akandimenya ria ndithi hara tauni hara ti no kono wetekerie muikare nake ni ungirite indo ciake ungakira heirwo Tombi nyoreherwo indo cia iciko icire ni hinya muno gukuona kureherwo indo ta icio ragweta ni maraita njohi riu cionga tia kondo ko igikorane ate na thiko icio nawe nao ni marameita riu ona arume ningi ni magire maira muno okay na ni hinya muno kore arume aguteithie riu ni ndenda kumenya atiriri ona ndie na thina muthoni ni njui ni egukuona na ni egugwetha no ningi no ahurire kana ahurire mutumia uria no riu ri kai wake boirwo atia ne kihiko ati ndwacokire kuhikania ringi ndiacokire ringi ni no gwithukumira na guikara uguo niki riu ndingikwira niki ti kwenda uguo kaigua riu murigo uyu ndingihota kwigi gukua murigo no ria ndinaguo ni uranema riu ndikiri wira no uko be honest ndikiri wira ndikiri na mugunda ngukihikania ndware mundu ki ukigua riu ni reke njikare ndi wike riu ndi nyiki nditurire nicio miaka igana ndutare kuma 1943 ningi ngikoro mwiri my sister amukoro aciarirwo 41 na ni 43 tekai mathabu macio 43 tekai mathabu macio 1943 minus 2026 iroka ke 83 years na agicokire cukuru 1951 urorete kuguthana ite ungenda ngai ekuhe miaka ta igana uguo ngigenda ngai ahe otako mina igana fiena hau ta 120 ewe mburu ndaigua ta ikinya ndio tuigue ewe mburu ani no kawaida igana miaka ona makiria ureta ta igana uguo ta 10 na kiria makiria 10 makiria 10 aya ndaigua tumakiria 10 atia kuikara wechada menya ndiguthomeire ndio uguo akale to kureha ciugo guku ndikaga ciugo guku tondu riri ito ya njinju nitara menya tondu ndaigua atiriri ndaigua ati ena 10 miaka 10 takirikuo tondu we wamuria we wina ta miaka igana akora ndina ta miaka 10 uguo riu ni kuga ati na akuingirira ati roga wina miaka 10 we takita tikuga aya okay riu baba itu wenda gwatuika kiwa nene ha tudane neha
Rĩu ndigairie gwĩka atĩa ndikĩrĩ kothi ingĩthiĩ gũthoma ndikĩrĩ cukuru ingĩgĩcoka wakĩnjũria ndingĩenda gũgĩtuĩka kĩ ndaneneha rĩu ndigairio gũkua na gũthikwo tũngĩaria ma rĩu tondũ wakĩnjũria ũguo ndingĩgĩtuĩka ndingĩgĩtuĩka mwanake rĩu ndingĩcoka mwanake atĩ ngagĩtuĩke ndonyete kothi burani ndorigwo tondũ wa rĩrĩ he cũcũ ũretha mũndũ cũcũ ũretha mũndũ amũgũre cũcũ rĩ ũtarĩ mũndũ mwĩna mbũrũ haha cũcũ ũrenda mũndũ mangĩkũrania nake ithuĩ tũrenda gũkũra niĩ ndĩrenda gũkũra haha we wike raha rĩu ngũkĩkua ndaremirwo ndĩ mũnini nĩ rĩu ngĩkũrire rĩrĩa ndakĩrĩ mũnini tino ndingĩakĩendire mũndũ tũgĩikarania cũcũ ũcio rĩ hena tũbeca mbeca rĩ ti hatirĩ thĩna tondũ mũndũ angĩkua nĩ ũndũ wa mbeca ciake rĩ rĩcio rĩoyaga kweri ũgathiĩ kũrĩa ũkwenda ũkĩ-make sure nĩikara tũmĩaka twega atakĩrĩ we ngai nĩwe ũmenyaga ũhoro wa mũndũ gũikara rĩu we nĩ mũndũ ũtarendaga nĩ mbeca nĩ mbeca nĩ mũndũ itangĩenda rĩu tondũ nĩ kũheo ndĩraheo toro gũkũ rĩ ngaheo irio rĩ ngaheo mũrĩngĩti cũcũ ũyũ nĩ akĩte wa gũkoma rĩ no menye cũcũ nĩ akĩte angũre rĩu ahikie ũkĩnjĩre mũgĩkũyũ wahikirio waigire mũndũ mũrũme ahikĩtio rĩ no ngũrie thaici wĩna ite thiri cũcũ ũyũ rĩ ekĩndũ 77 na ena mbeca wega na nĩ akĩte na arenda mũndũ mangĩtũrania nake onake amũrore ndona hau hena ndiru no githĩ ndũrakĩona ona gũkũ nĩ ndĩrakĩrorwo no imagine cũcũ ũrĩa na mbeca koguo we nĩ cũcũ ũrĩa rĩ ndirĩ na mbeca bengi ndĩrenda kũhingũra ngo yake atĩ ngoe mbeca ciake hingũre handũ atĩa rĩu cũcũ rĩ kũndeithia nĩ kuga atĩ na mũndũrũme nĩ gũteithanagia no ũgĩkũrire arenda gũkũrora wega ndagĩtũme kĩndũ gũkũ tũkĩrie kĩrĩa ngũmwĩra rĩ ngũmwĩra oke gũkũ mũikarage nake ndoke gũkũ kanyũmba karĩa koguo nĩ ũramwenda no ũretwe ndũramwenda atĩrĩrĩ ndũramũrehe arĩ wakwa rĩ nĩguo kũmũrehe arĩ wa gũkũ tondũ arĩ na thĩna wa mbũrũ kana tũkũrehere arĩ we mbũrũ nĩ arega ũcio ngona ndarenda ona oke gũkũ tiga ũhoro wa kuga atĩ ona ndingĩenda oke gũkũ angĩkorwo agũka na njĩra ta ĩyo rĩ ona ndingĩendaga ona kũmuona hakuhĩ naniĩ angĩkorwo aroka akũhikĩre ahikĩre ndĩmũhikĩre ũraria ũhoro wa ndĩmũhikĩre ti ahikĩre hĩndĩ ĩgũkorwo na mbeca ti kuga atĩ ndũngĩmũhikia tiri ndũngĩkĩmũhikia atĩa mũndũ githĩ tiwe ũrakũhikia tondũ warĩ na mbia koguo mũndũ wĩna mbeca nĩ ũhikanagia ĩni ti mũndũ ũrĩ na mbeca nĩ ũhikanagia no rĩu ũrĩa ũrĩ rĩ ũrenda kuga oke ahikie no mahĩtia mehana wĩ mũkũrũ already ndiĩ tikĩo nĩrangĩkwĩra ndingĩenda agũtwaraga out mũgathiĩte Uhuru Park rĩu ndirĩ ndara harĩ ũngĩ ndĩrenda rĩu ndĩrenda kwĩhurũkĩra rahe Uhuru Park ndathire tene ngĩrĩkania ĩyo agĩkorwo cinema 20th century Cameo Casino kũrĩa nginya 20th century nĩ wathiaga thenema nĩthiĩte 20th century ndĩũmĩũĩ nĩndĩmĩũĩ Cameo yothe nĩ ndĩuma International House rĩ citikĩrĩ hau na Casino koguo mũthenya tuge nĩ ũrĩte raha wega biũ ũguo raha ndĩndĩte kũigana reke cia kũnogirie ndikwenda raha ĩngĩ ĩkĩrĩku ona hinya ndĩkĩrĩ naguo rĩu okay sawa thank you ndakena nĩ gũkuona Mũthoni ũke wethe baba wanyu one ũke mũgeithĩrie gũkũ Mũthoni ũke ageithie kagondu bas thank you so much reke tũrĩkie na baba itũ harĩa nĩgetha twarie na Madam Joyce nĩ ũndũ mwega Malindi
gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na moka kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Sasa mimi naitwa Farothi ama Balozi. Na mimi naitwa Muthuka Kakonze. Muthuka Kakonze. Kutoka wapi? Machakos County. Okay. Kwa boma ya mzee anaitwaje? Musa Muganga. Very good. Sasa ulijipataje huku? Huko nilikuja 1977. Tukija kufungua kichinjio wa Kilima pale Zero. Okay. Tukiwa watoko tu. Tulikuwa tunachinjia Machakos. Tukakuja huko. Tukaja tukapungua hiyo. Tukakuta mzee mmoja anaitwa Misuke ndio tulipungua naye. Mkiwa wadogo? Okay. Sasa after kufungua umesema ulikuwa kijana? Nikakaa huko. Ulifika mahali ukaamua kuoa? Nikakaa. Ama ulikuwa unakaa maisha yako peke yako? Nikakaa huko nikaendea mjana Machakos. Kaja tukakaa huko. Okay. Kila Jumamosi tulikuwa tunaenda nyumbani tu. Na loti. Okay. Kwa hivyo huku hauko umejenga lakini ulikuwa umekomboa nyumba? Sikuwa najenga niko. Hata ni mnyumba tulikuwa tunapewa ya kulala. Na mwenye kichinjio. Mlikuwa mmepewa kanyumba ka kulala? Kila mtu wachinjaji wote. Okay. That's good. Sijajua kwa nini uliamua kuja hapa. Ni maisha ilikuwa ngumu ama ilifanyikaje? Huko nilitoka Kibarua Kaisa. Kakuja hapa Alingam. Nikachinja huko. Nikakonzeka. Nikalala huko Kangundo Osi. Hao ndio walipeana pesa nipeleke kwa Kangundo. Okay. So wakati huo ilikuwa kitambo? 1977. 1977. Okay. Sasa familia yako iko wapi? Watoto na bibi? Watoto na bibi. Pia alienda. Lakini huyo mtoto nilikuwa na mmoja. Huyo mtoto ndio najua mahali yako. Ako wapi? Iko na mama yake. Wapi? Huko Machakos mahali panaitwa Kapeane. Mtoto mnaongea naye kwa simu? Hapana, sina namba yake. Anaitwa nani? Muniba. Na si umuongeleshe umwambie akuja aone babake? Muniba. Shuku yonione mahali niko. Nairobi. Muongeleshe na Kikamba. Angalia hii kamera muongeleshe hapa. Nuko mbone ni waye byo nakwa na neba betwa Alingam. Nibone kalaba kwa se na huko kangethia bau. Nakwa ni na ukethia. Good. Sasa Muniba Muthuka. Munyiba Muthuka. Kuja salimia baba yako. Tafuta yeye.
Na uki hata unaweza tuandikia hapo comment section. Na akikuja na mama yake? Hata akija na mama yake ni sawa. Lakini mama yake ni kama nasikianga ripoti yake kama amefariki. Aya Kwa hivyo hauyuko sure? Siko sure. Mlikosana? Hatukukosana. Mimi nilikaa huko sana na yeye akaenda. Ai. Unakaa na mtu sana anaamua kuondoka kuache? Si alikuwa na saa huyo mmoja. Nilikuwa na sana yeye. Ndio nauliza. Si mlikuwa mnaishi pamoja na yeye? Si ndio. Na mlikosana kwa nini? Sasa nilimwendea huko tukakaa hapa. Sasa kumtoa huko kuenda nyumbani. Nikarudi peke yangu. Kwa nini? Sasa si ako na watoto. Alisema shida yako ni nini? Hakuniambia shida yangu. Aliniambia shida ni kukaa miezi mingi bila kutelemuka huko. Bila kutelemuka? Kwani huko anatuma kitu nyumbani? Nilikuwa namtumia. Lakini anasema ni kitoko. Ama alisema ulipata mwingine? Alisema hivyo. Nimejua kuna kitu unaficha. Nimejua tu kuna mtu anakaa Nairobi sana, bibi ana complain hauendi huko. Kwani ulikuwa na mwingine wewe? Unajua ni kitambo, usidanganye. Mwanaume ni wa watu wengi. Alulia neno horo. Mwanaume ni wa watu wengi. Watu wengi. Si wa mtu mmoja. Kwa huyo anatoroka, akizukua huyo anatoroka. Kwa hivyo hii shida ni ya kutoka kitambo. Ni kutoka kitambo. Anyway, Joyce ndio akulete hapa, alikutoa wapi? Alinitoa hapa Soka. Na hali nikitoka hospitali. Sasa siku loti hapa chini kwa kichinjio. Ulijuaje yako hapa? Nikakonzeka. Hata ndoko yake ndio alikuja huko Soka. Mahali anakunywanga kidogo. Akakuta hiyo nyumba nalalanga hapo ndani tu. Hapo wanauzwa hiyo kitu. Kaja akaongea na mimi. Tukaongea. Kaniambia nataka uje huko kwetu. Kamuuliza wapi? Pale Mbulumbulu. Kaniambia siku moja utakujewa. Mimi nikaona kama ni michezo. Kaona huyo mama anakuja. Anakuja pamoja. Kuja tukaongea. Kaniambia hii kanyumba si unakaa peke yako? Ndio kanakaa hivyo. Unaona kunauzwa chang'aa. Si utakuvia hapa, si ukuja twende kwetu. Nikamwambia nitakuja tu. Siku moja sasa akaona sitakuja, akanikujia. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na kitonda. Nini umefanya mguu? Hii nilikongwa na pikipiki hapa kwa kona hapa. Kanivunja mara mbili. Mguu hiyo ndio ilikuwa nakonjeka, kitonda kubwa ilikuwa hapa. Lakini unaendelea kupata nafuu. So kutoka ukuje hapa unasikia aje? Hapa ni sawa. Sasa nasikia mzuri. Kwa hivyo hapa ukikaa for the rest of your life utasikia sawa? Very good. Utaambia Joyce aje? Namwambia ni asante sana, nimeshukuru. Hata Mungu atamuongezea kitu. Thank you so much. Umesema unaitwa? Mudhoka Kakonze. Mudhoka Kakonze kutoka Machakos. Na kijana yako anaitwa Muniva? Sio kijana, ni msichana. Msichana? Anaitwa Muniva. Munyiva. Very good. Muniva Mudhoka. Kwa hivyo labda ako hata na wajukuu. Labda yako na wajukuu. Wakuja wasalimie kukaa. Akuja nisalimie. Sawa. All right, thank you so much. Nitokele na thuri aria makiri guku. Ndiatwaranirie na Madam Joyce nigetha tugithii ugu turikireirie, na nirakena na kwaria na thuri na ndaigua makiri sawa. Koguo kethie he Joyce nigetha tuikare haha uguo. Very good. So Madam Joyce, itogetaga Joyce yo Nũngarĩ. Joyce Nũngarĩ. Ayo naitagwo Nũngarĩ. Nũngarĩ no iraingĩa ndĩna Nũngarĩ ũngĩtwĩkaga nake show. Na
na ũrĩa ningĩ mũheshimiwa na mũrata wakwa ndakĩongerera Nũngari thĩinĩ wa ndiroĩ wĩtagwo Nũngari by the way. Nũngari. That's good. Rĩu rĩ nĩ ndaria na athuri aku na nĩguo nĩ mathiĩte wega mũno. Vision yaku ya gwĩciria gũikara na andũ ta aya akũrũ nĩkĩ? Nĩ kwenda nyendete. Na nĩ kwenda wananĩire kidogo. Nĩ nyendete andũ akũrũ mũno. Okay. Kumenda atia, you see, ona ithuĩ nĩ tũmendete. No nĩgetha ũtue itua rĩa gũikara nao rĩ, nĩ kuga hena wendo makĩria ma ithuĩ ũrĩa wa kawaida. Nĩ tondũ I would call it a call. Nĩ call. Yes. Na rĩu rĩ kũmacokanĩrĩria na kũmaruta kũu marutaga rĩ ũmenyaga atĩa na tondũ rĩrĩ nĩ ngĩthiaga mĩciĩ ya andũ akũrũ no ndiĩ nderwo atĩrĩrĩ hena mũndũ mũkũrũ wĩ hana ĩ egũtwarwo kũ? Gwĩciria wĩna kĩũndũ kĩu rĩ thĩinĩ waku rĩ Ngai nĩ agũtwaraga kinya harĩa marĩ. Okay. Rĩu aya othe wamagerire kũ na wamenyire atĩa na nĩgetha hihi ũkĩrora ga space karĩa wĩnako ka mũciĩ nĩ ũkũhota ũkagaya ũtigie harĩa wakĩte haha hangĩ ũhaneane na family yaku nĩ yetĩkĩrire wĩke guo tokorwo nĩwe wetirwo na ũmetiĩtĩtwo macoke mauge rĩu mũndũ witũ nake no space itũ arathiĩ anyihanyihĩtie agekagĩra andũ akũrũ? Atiarĩ hahũthũ tondũ nĩgetha wĩre mũthee nĩ ũkwenda gũikara na andũ akũrũ rĩ anjĩire arabu rĩu na andũ akũrũ nĩguo makorwo marĩ aritũ. Ngĩmwĩra eke ũguo ahe o ga space kanini niĩ nĩ ngwĩyakĩra. Nĩtwatindĩkanire no nĩ acokire finally agĩtĩkĩra ngĩaka rumu ici. Koguo rĩ wĩna family? Ndĩ nayo. Kwanyu nĩ kũ by the way? Kiambu, Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Okay. Koguo wĩna twana tũigana? Tũna. Na mũthee? Na mũthee. Okay. Ciana cikarana gũikara nacio gũkũ? Njikaraga na kamwe. Okay. Acio angĩ nĩ anene maumagarĩte? Acio angĩ nĩ anene. Na he ũrĩa wekaga maũndũ maya twĩkaga? Akoragwo kuo? Arĩ o kuo. Okay. That's good. Rĩu nĩ ndakĩigua ũhoro. Of course nĩ njũĩ athuri aya o mũndũ ena case yake na tondũ especially aciarĩtwo manakinya kaĩnji keho he tũmĩrimũ tũtiagaga. Maybe no twambĩrĩrie mũthuri ũrĩa wa mbere thĩna wake nĩkĩ na angĩbatara kĩ? Ũmbũrũ. Mbũrũ gĩthũri gĩake nĩ kĩng'orotaga mũno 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 na nĩ arĩ pressure. Arabu ndangĩthiĩ handũ haraihu tondũ ngwĩciria arenda kũrorwo biũ. Kũrĩa rĩu kwamũtwarĩte thibitarĩ rĩ o ũguo erwo nĩ mũheshimiwa arĩ ona tũthĩna tũngĩ ũguo na kũu thĩinĩ. Koguo nĩ arabatara kũrorwo biũ. Ito nĩ kũririkana na hĩndĩ ĩyo gĩthũri gĩake no kĩang'orotaga na ithuĩ twambire gũ-focus na kũrengithia hania na of course ĩyo korwo nayo nĩ ĩngĩmũtindĩkĩte ũru tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ yambĩtie kũmũgia mũno ona mũrĩre warĩ mũritũ mũno no nĩ njũĩ thaa ici at least nĩ wagĩkĩte atĩ wega. Koguo rĩ arabatara gũtangĩkĩrwo kĩ na kĩ na kĩ? Ngwĩciria o atwarwo thibitarĩ arorwo mũno ekwo check up. Ekwo very thorough medical check up nĩgetha yuge kũng'orota. Arabu magũrũ macio make korwo nĩ wamona rĩ nĩ marenda kũrorwo tondũ mena nginya ironda. Haya ũyũ ũngĩ nake wa kuma kũrĩa Mathĩra. Ũyũ wa Mathĩra rĩ magũrũ make ena arthritis. Arabu ena kĩndũ kĩmeraga haha ũguo. Ndarĩ na thĩna ũngĩ. Kau no kangĩ no kahoma. Mũthee ndarĩ thĩna. That's good. Hena ũyũ twarĩkia nake? Hena ũyũ. Ũyũ nake arenda cuma kũgũrũ. Nĩ abatiĩ gwĩkĩrwo cuma? Na twĩna ũngĩ wĩ Kenyatta wĩna kathita ya mathugumo. Nake ũcio rĩu nĩkĩ ũcio? Ũcio nĩ mũrwaru biũ. Arwarĩte kũ? Mathugumo make maumagĩra karatathi-inĩ kathita-inĩ ya mathugumo. Arabu kũrĩo nĩ nda gũtahĩka. Rĩu koguo ekuua nda kĩa yanyu? No nĩ athiaga kũrorwo?
Okay, abatie kuma ri? Tutiui. Ndagĩtarĩ matiroiga? Aca matiugĩte. No rĩu rĩ, hasa rĩ, koguo rĩu araria arigitwo nda kana arigitwo kĩ? Kathĩti ĩyo yake agĩthi kĩoro rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathugumo rĩngĩ nĩ maregaga kumĩra karatathi-inĩ kau, makaumĩra na njĩra ĩno ĩngĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mauma na njĩra ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ ĩthiagĩra nginya kĩoro kĩnene nĩ ruo. Ena mĩaka ĩigana ũcio? Ena 70. 70 years? Okay. All right. Hey. Wĩna kĩbarũa. Rĩu kahistory ka andũ aya othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota gũtrace mũndũ wao. We gũtrace mũndũ waya? Gũtirĩ. Rĩu tiga acio mahurũkĩte. Mahurũkĩte igana? Erĩ. Atatũ. Koguo atatũ. O atatũ. Kwarĩ mũthuri warĩ nyũmba ĩyo ya mũico arĩ na prostate cancer. Yarĩ stage 4. Ũcio akĩhurũka. Cũcũ ndarwarire. Ũcio ũngĩ arĩ na TB. Okay. Na rĩu rĩ, koguo thaa icio tigĩtwo na ana. That is including ũcio ũkomete kũrĩa thibitarĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno kana mainly ũndũ ũrĩa ũngiuga ũrabatara nĩ kũhota kũmekithia medical check-ups. Tondũ aya nĩ andũ akũrũ na kĩrĩa o marabatara kĩnene nĩ kũroragwo kũ make sure. Nyamũ by the SHA nĩ ĩteithagia andũ aya akũrũ? Rĩu rĩ, mũthenya nĩ tũrenda tũthiĩ kwa kũrũi, gwa kũrũ, ona tuma tũthiĩ ũmũthĩ na mbũrũ, nĩgetha maheagwo 2,000 nĩgetha tũkarĩha SHA. Icio ingĩ mũndũ agaikara na kĩndũ mũhuko. Koguo SHA no rĩu ndarĩ kĩbandĩ na ũcio ũngĩ ndarĩ kĩbandĩ. Na rĩu gũgũthiĩ atĩa? Tũikaraga oro ũguo. Rĩu no moire ibandĩ. Rĩu ũyũ no nginya ũmũkue nĩgetha ũmũtware athiĩ akoe kĩbandĩ. Koguo no nĩ maririkana namba cia ibandĩ ciao? Hi no gũtirĩ cia atĩa kũhota kũruta kĩbandĩ? Rĩu no oire kĩngĩ. Nĩ makuithio nĩ cibũ. Nĩ twarĩtie na cibũ. O andĩke moerwo rĩu kĩngĩ. Kĩrĩa rĩhũthagĩra na SHA na andũ. Tondũ rĩu aya mangĩkorwo SHA nĩ ĩraruta wĩra kũmekithia check-ups nĩ gũkorwo easy. Niĩ nĩ ndaigua na ndakena nĩ gũgũcerera. Nĩ ũratwĩre njĩra njũke ngũcerere na ndakĩaria nao na ndakĩmaigua na ndikĩũka na hena ũndũ ũkwenda kuongerera tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ndakena nĩ gũcererwo. Ĩni katũtiakena athuri nĩ twakena mũno mũno na Ngai amũrathime. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe ni in regards to ũteithio wothe hihi angĩenda gũtũma kũrĩ we nĩ ũndũ wa andũ aya, kana mũndũ ũngĩenda ona kuma na njĩra oimĩte rĩngĩ nja wa bũrũri kana gũkũ Kenya ũke kũmũcerera, angĩkũhũrĩra namba ĩrĩkũ? 0725 714 890. Icokere rĩngĩ 0725 714 890. Marĩtwa maku mothe wĩtagwo? Joyce Nũngari. Joyce Nũngari. Ĩrĩa gatatũ? Ngatirutaga yuma Njehu. All right. Very good. Nĩ ndakena mũno nĩ gũgĩa na gĩikaro nawe na kũgĩa na gĩikaro na baba aitũ haha. And ona ũgĩkĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũ-interact nao no rĩu magĩkoragwo na nĩ wega na athuri arĩa mekuo akũrũ mangĩhota gũcerera athuri aya moke marĩa story moke marie siasa. Ona tũngĩka atĩrĩrĩ, yani ingĩkorwo ndĩna ũhoti makĩria rĩ, no ndĩna nyũmba haha ingĩitire andũ na kũngĩkorwo hena mũndũ hau ũtiganĩirio piũ mũtiganĩrie biũ no okay. Kwĩko nĩ ũĩ mũthuri mũtiganĩrie handũ piũ kana mũtumia kana ona mũtumia. Mũthuri nĩ arega ndehe cũcũ ũcio wĩna mbia. Ndũramũrehe ateithio. Rĩu no oke no menye no ndĩmũrehe amũteithie inyuothe. Akwa tũteithie nĩ sawa. Atuĩka atĩ nĩ wake. Atĩ na mbara. Nĩaikarĩra mbia ciake. Anyway, so thengiũ mũno. Koguo ĩkorwo hena mũndũ hau wĩna mũthuri kana mũtumia mũkũrũ ũtiganĩirio piũ na ona rĩngĩ gũtĩrĩcia andũ ao no wĩra, ndĩreciria ĩno nĩyo destination nĩyo kĩahurũke gũkũ nĩgetha
akurire guku koguo thengiũ mũno nĩ rĩciria rĩu ti andũ aingĩ makoretwo na rĩciria rĩu rĩa kũgĩa na aciari ta aya kũmaiga hakuhĩ amateithagie tũtirĩhagia mũtirĩhagia free of charge guo nĩ wega tukarĩa gĩtiguo tugakoma wega uguo na kaima nĩ wega tondũ reke ngwĩre tau hewe ĩrĩa ĩkuo mũthuri ũtarĩ na mũndũ ũramũrora kana cũcũ ũtarĩ na mũndũ ũramũrora nĩaragerera ihinda ndĩ maroraga gĩtiguo mũthee hwaĩ-inĩ mũndũ kamũrengeti gake gĩtiguo no ũmenye cũcũ matitiganagĩrio mũno athuri nĩo matiganagĩrio mũno kana tiguo athuri reke ngwĩre nginya ciana ciumagaraga iko igathigana mũthee ndandeithirie magaikĩrio moko cũcũ matiagaga kũng'etio nĩ hinya mũno ũkore cũcũ ũrahinyĩrĩrĩka cũcũ ti aingĩ no athuri nĩ aingĩ mũno matiganĩrie kendetere boy child tondũ athuri nĩ mahinyagĩrĩrio mũno na athuri ũngĩkora namba ya athuri arĩa mena gũkũ tũtaramenya marahinyĩrĩrĩka nĩ aingĩ mũno nĩ aingĩ biũ tondũ ndĩna angĩ kinya rĩu riverboat aya nĩ thiaga me kwao me mĩciĩ-inĩ kwao no nĩ matiganĩirio meko mĩciĩ-inĩ matiganĩirio okay tũkũrĩkĩria hau thengiũ mũno makĩria Madam Joyce nĩndakena nĩ gũgũcerera na ona ndaigua ndĩna ngoro yakwa yakena nĩ kuona wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra wa bata na nĩ wĩra wa mwanya mũno ti aingĩ mangĩũhota I can assure you ti aingĩ niĩ nĩ ndutaga wĩra wa charity no ndikinyĩte level ĩno ya gũikara na andũ koguo ĩno nĩ grace ya igũrũ mũno Ngai witũ arokuongerera neema ĩyo na ũthiĩ na mbere na kũmuongerera gũkũ na Ngai ndarĩ hĩndĩ agakwagĩra kana magĩre gĩa kũrĩa so thank you so much asante sana okay mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV tũkũrĩkĩria hau thengio nĩ gũtwĩrorera thengio nĩ we ũkuoya ikinya rĩa gũcerera mũciĩ ũyũ na we ũkuoya ikinya rĩa ona gũtũma kanyamũ karĩa ũngĩhota maybe nĩ mũkondoro gũtũma nĩ mũrĩngĩtio gũtũma in form of physical kana mbeca kana nĩ mbeca gũtũma cigũre irio nĩ mbeca gũtũma cithondeke mũikarĩre wao Ngai witũ nĩ agũkũrathima ũgĩka ũguo koguo ũgĩe na mahinda mega God bless you so much and bye bye Mwanari wa Barũthi wa Thayũ TV, how are you doing? Habari yako? Ngwĩhoka wĩ thayũ, wĩ sawa, Ngai nĩ akũmenyereire, Ngai nĩ akũgitĩire. Na rĩu rĩ, ndikĩre wiki, twĩna Madam CEO, Madam Rose, karibu sana. Asanti. Geithia mwĩroreri. Wĩ mwega, mwĩroreri wa Barũthi TV. Hama rĩtwa nĩ Rosemary, CEO, Site Point Properties. Very good. Area ĩkũ? Ofisi citũ ciĩ Kiambu Road, Runda Mall. All right. Na kuo gũkũ twĩna project ĩretwo Canaan Lakeview City Naivasha. Very good. Tũramehingũria wiki igĩrĩ thiru. Exactly. And we are happy to announce atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Tũtigĩtie broti cigana. Ithatũ. Peke yake na mũgũnda ũyũ wĩ handũ very strategic. Yes. Tondũ wĩ gatagati kamĩkawa ya Naivasha ĩrĩa yũĩkaine Meneki na Shipai na Mount Longonot na thutha hena rami kilomita 1 mwena wa na mbere hena iria rĩa Lake Naivasha na ciothe nĩ ũraciona wĩ haha otiga mĩkawa ĩyo. Number 2 kuma haha gũthiĩ Naivasha town it is only 12 minutes. All right? Yes. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũgũnda ũngĩkwo maũndũ maingĩ kũringana na indo icio ndagũtarĩria ta kĩmwe farming holiday homes. Yes. You can build Airbnbs. You can build getaway. No wakire nginya aciari. Yes. Umarehe gũkũ. Na no rime. Oh yes. Akega mũciĩ kari taya. Yes. Tũbange wega. 50 by 100 nĩcio size icio tũrengete. Yes. Na mũgũnda ũyũ nĩ title inclusive thĩinĩ wa bei ĩrĩa tũgũkũhe. Yes. Tũrendia atĩa? 700,000 ũrĩhe na 4 months. Yes. Na deposit nĩ 1,000. Yes. Deposit nĩ 1,000 peke yake. Peke yake. Atũwĩga tũtigĩtie broti cigana? Ithatũ. 1 2 3. We? Na tĩri wa gũkũ ndũhana ũrĩa witũ wa Nyairobi. Tĩri wa gũkũ tũingĩraga na ngari nginya site ona rĩu ĩ haha no na twaneka show kiuraga na tũingĩrio na ngari site. Tũtirĩ twakwama. Koguo nĩ gatĩri karakũra nginya Gĩtũngũrũ ta kwa jirani
nĩ gatĩri ũngĩiga mbũri kwĩna mbũri cirorũra gũkũ ta ici cia haha ona ũhande mĩtĩ hena mũndũ wakĩte haha hena ũngĩ wakĩte hau hena ũngĩ wakĩte haha hena mũngĩ wakĩte harĩa hena ũngĩ wakĩte harĩa hena ũngĩ wakĩte harĩa na kwĩna kambuni ciendetie mĩgũnda gũkũ koguo meaning nĩ ihinda twetereire mambĩrĩrie gwaka haha kilomita ĩmwe gũikũrũka hena SGR nĩ gwekĩragĩra rĩu rĩ mũgũnda ũyũ nĩ very fertile ũhande kabici ũhande matharũ ũhande nyanya ũhande gĩtũngũrũ ta kĩu karati kwanja nĩ mwaka na karati ona matunda rĩu rĩ no ũthũire Naivasha hatirĩ na rĩu nĩ tũkĩte Naivasha na kambuni ya Site Point rĩ na tũrendia 7,700 cash ũrĩ hena mĩeri ĩna rĩ deposit ya 100 rĩ wetereire kĩmũndũ witũ twatigia broti 3 tu na twendetie wiki igĩrĩ kũmatwarugũria Canaan Lakeview City Naivasha twainointirwo nĩ Apostle Jane Kamau and we are 2 weeks old here twatigia broti 3 andũ a Ngai icio 3 mũtikioe tũrĩkie ũhoro ũyũ tuhingũre kũngĩ namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0710 550894 tumagare